Itũra-inĩ rĩa Kabubu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũciĩ kwa Eunice Wangithi matigĩtwo na kĩeha thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 16 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatandatũ thukuru-inĩ wa ciana irĩ na mawathe wa St Joseph kũhamwo na kũhirwo ihu nĩ mũndũrũme ũmwe kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na cũwe wa mwana ũyũ Zipora Wanjĩra, ambĩrĩirie kuona mwanake ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Harrison Mwangi akĩingĩra mũciĩ-inĩ wona nyina wa mwana ũyũ aumagara gũthiĩ wĩra. Arokaga akĩinama mĩanya-inĩ ĩrĩa ya rũgiri akona nyina inyakĩo nĩ athiĩ nake agacoka rĩu athiĩte kwa nyina wa Kamau akĩinamĩrĩra bau akona nyina wa Kamau nyina inyakĩo nĩ athiĩ nake agacoka ũguo akandeima mũno barĩa njikarĩte agoka akĩingĩra njĩra ĩno akathiĩ ta athiĩte ya barabara akathiĩ thutha ya kũrĩa nyina inyakĩ kũrĩa Jacqueline araruga kũu thĩinĩ rĩu ũrĩa meranaga ũguo ndĩngĩme. Na kũrĩ mũthenya ũmwe mathaa-inĩ ma kĩroko agĩciria kũmũrũmĩrĩra one kũrĩa arathiĩ na kĩrĩa arenda gwĩka, no Mwangi amuona akĩhitha na hau nĩho akũranire atĩ okaga kuona mũirĩtu ũyũ. Niĩ nĩndonire nĩ ibu nyina rĩ niĩ ndiamenyire nĩ rĩarĩ nyina rĩ akĩmwĩra nĩtũraruta thumu gĩcoru gũkũ kiugũ mwana rĩ andũthi agĩkereria mĩithori na nĩ nyonaga Jacqueline nĩ mũritũ no ngetigĩra kwĩra nyina. Ũndũ ũyũ wekaga o mũthenya nĩtekũmenya ndathiĩ agacoka agoka akaberenia mwana wakwa akamũbe 50. No thutha wa mweri ũmwe akĩona mwana ũyũ arĩ na thĩna wa mwĩrĩ amuona ndahotaga kũruta wĩra na agĩkwĩra nĩohete nda. Ndathiĩ ngĩgũra kanyamũ ga kũmũthima ngĩmenya nĩguo rĩu nake ũcio arĩ mũgũru nĩketha mũthime akĩona nĩ mũritũ rĩu akĩthiĩ akĩgũra ndawa ketha mũrage. Mwana wa thukuru na ndeno mo street kũngĩkorwo nĩ kĩarakaringia ithimeni na ikarima gũkũ. Aretuĩte pastor no nĩ atũrĩte abunjĩtie kanitha wake ya Ndieri na barona gĩko kĩngĩ gĩa kurubanĩtie nake. Ndikere mũndũ na ndikere mama akĩcoka akĩmbe mbeca atĩ ndikerane atĩ tũkuma gũkũ tũthiĩ Nairobi akĩmbe ndawa ndute ibu. Nĩ gĩko Mwangi atabanĩtie kwa ihinda iraya na nginyagia na mũtwara gwake mũciĩ magekenerie kuo. Okire akĩmwĩra atĩ nĩekũmũbe 50 na ndakagambe ona agamba no nginya amũrage na kabiũ. Na kũringana na mũirĩtu ũyũ Mwangi amenya arĩ na nda amũgũrĩire ndawa cia kũruta nda na akĩmwĩra nĩmegũthiĩ Nairobi maikarage kuo. Ũkabire ona nĩ mũndũ na mũtumia na mũciĩ o ciana iritena mbubĩrio njega akathiĩ agatenderia igaciaraga we nake akĩthiaga ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ ĩyo nĩ problem ya mũthemba ũrĩkũ ararutaga. Kũringana na mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ rĩa Kabubu Francis Karani, Mwangi ehithire na agĩthiĩ gwĩtua mũhunjia na makoretwo makĩmwetha na kũrĩ mũthĩ wa kiumia nĩ aikirio ngono na arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Bamĩrĩ ĩno yũrĩtie kĩhoto gĩthingatwo na Mwangi akinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ kĩeha kumana na ndeto ĩno ya gĩconoko na kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ na makĩria aciari rĩu maraikara na guoya nĩ ũndũ wa ciana ciao rĩu magĩkaĩra thirikari gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho na kĩhoto gĩthingatithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kabubu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa KRA.